Kaunti ya Murang'a nĩ kumwe gwa kũrĩa kũgũmagĩrwo nĩ matuĩka na makĩria mĩena ĩrĩa mĩinamu na ĩna iharũrũka. Kumwe ta kũu nĩ gĩcigo-inĩ kĩa ũmbunge gĩa Kandara, kũrĩa rĩu itemi-inĩ rĩa kũrigĩrĩria ũgwati ta ũcio, mũingĩ, atongoria a thirikari ya kaunti ya Murang'a hamwe na arutwo manyitanĩire kũhanda mĩtĩ mathukuru-inĩ ma mũthingi marĩa me mĩikũrũko-inĩ ta wa Gĩthũya o hamwe na wa mũthingi wa Kandara taũni. Wa bata mũno tondũ kwĩna mĩtĩ, kwĩna ũhoro wa ũtheru na kwĩna ũhoro wa rĩera na ũhoro wa kũgitĩra marĩa matũrigicĩirie. Koguo ithuĩ ta community tũracokia ngatho mũno nĩ ũndũ wa program ĩno na tũkũmĩnyita mbaru. Mũikarĩri gĩtĩ wa kamĩtĩ ya marĩa matũrigicĩirie mbunge-inĩ ya kaunti ya Murang'a Diana Muthoni akiuga kaunti ĩno nĩ ĩthiĩte wega harĩ kũhingia igai rĩayo rĩa ũhandi wa mĩtĩ. Na ithuĩ ta andũ a Murang'a twĩna target itũ ya 134 million na ũguo tũrahanda rĩu mũthĩ gũkũ nĩ twatiga mĩtĩ 150 na thukuru ĩngĩ twatiga 150 na nĩ twahanda. Tũkũgĩa na program ĩngĩ with the entire security yothe atĩ nĩ tũkũhanda mĩtĩ maborithi-inĩ maitũ mothe, nyũmba-inĩ cia macibũ na kũrĩa thirikari ikaraga, the government residence. Hamwe na ũguo nĩ tũgũkĩte nĩ ũndũ ona gũkorwo tũkĩrora ciana citũ iria irathoma na iria irathoma wega, tũgakorwo tũnyitanĩire na anake aitũ na airĩtu aitũ arĩa me university gũkorwo tũkĩmatuga na kũmahe iheo nĩguo tũma encourage mathome na hinya. Wathani wa matũũra gũkũ Kandara onaguo kĩnyita itemi. Inasaidia kuensure kwamba the landscapes akuwe na landslide ina improve kabisa na inashikilia mchanga. Thutha ũcio andũ ethĩ a makoleji arĩa mauma mĩhang'o-inĩ ĩno hamwe na arĩa Murang'a Youth Service nĩ manyitanĩire kũhata na gũtheria taũni ya Kandara. Iharũrũka ta ici nĩ imwe icũngagĩrĩria matuĩka hĩndĩ ĩrĩa gwakorwo gũkiura gũkũ gĩcigo kĩa ũmbunge gĩa Kandara, na ũguo anyiti itemi aya marauga nĩ itemi nene harĩ gũkorwo maũndũ ta maya makĩrigĩrĩrio. Ngiribotera Inooro TV kuma Kandara, mũhuro wa kaunti ya Murang'a, njĩtagwo Joseph Wachira.